Muno makeria. Ndio na kule makanitha metako ma mumburo. Kanitha cia Bwana asifiwe napokea. Ndio asiona. Sie kou. Ule mwana cia Kenya ri. Cia Kenya ndi ri hinya hanini. No ri ndeka mathabu makwa ri. Mwanake ucio ni mutunye kindu ta 700 me kindu. Cia Kenya ri. Mbeca cia Kenya. Na momotunyire mundu rothiete nacio. Tamaga ni pastor wao. Ni pastor wao. Pastor kumukora kamwira riu ri. He handu onete kangundu kega mangiaka kanitha na riu ri tondu ni mundu ukiri na biashara ciake mwanake ucio ri aike mwire koguo we negera thendi na thendi cio na wanegera ri ithu tucoka twambie gwika maharambe tunyite kanyamu gaka twakanyita ri we tucoka twambie gwika harambe tugikaga atia tugucokagiria bia na tondu ni mu Kristiano wa kanitha ro iyo ri na ni pastor waku akwa approach ri we no urege ndungirega na mbeca ngire nacio na ndurakimenya ndi igacoka niguo tondu mabie gwika maharambe ni megucokia na tena pastor waku agikwirite ndungirega tondu no ndagikuhenia guo haya agithie bengi akimurutira thendi akimunengera thendi riu agikiambia gugetera harambe ciake atia ciambiririe gwikwo tondu haria makiriri haria makoragwo ri kanitha ni handu makomborete magakombora building niko makomborete riu monete handu hega na makona kangundu kega na kamugunda kega na ithiru kwena kanitha ucio ni warama kanitha ni we ikaria tondu koraga ati kanitha ta guku Kenya ri ino tondu umwe kuri ikomboretwo ri guku thiri ni rumu rojigi the beauty ni kirabu akoba second bro makomborete third bro niguo makomborete tondu aigua the kiria ni kirabu second bro ri ni rumu rojigi riu matige komborete third bro the second bro ni kuo makomborete nona makona ni wega korwo no mone handu mangika atia mangiaka hao mahakorwo he hao nene ndire mbeca icio 7,000 na kindu ta 7,000 ma 20 720,000 akineana riu agicoka agieterera nigetha harambe ciambie gwikwo nigetha acokerio ki bia ciake icio mugunda uria wakiguragwo cia bataraga ciongererwo ro ingi akiambia gugeterera harambe no kirionire mutungatiri wao ri ni acenjia gakari niguo na aikimana niwe mukristiano ng'ania uria ukoragwo kure bururi wa Canada niwe aratumire ngari ino kugeona Ngai ni athiete ngite we ni uria matungatiri ma ni turugeona ni nyonete Ngai mwaka uyu agieterera we akigwa kwina harambe rekwo ikiringa mwaka gutari gwekwo ki harambe agitwara kwi mutungatiri akira mutungatiri riu ri we wanjirie ni tugwika harambe munjokerie indo ciakwa na mutire mureka atia muracokia mutungatiri akimwira iho na harambe ni turabanga na turamibanga ya mweri wa keri koguo tiga wasiwasi agieterera mweri ucio guko no marathoma kuria mathomaga kuria iguru no arona pastor we tena shughuli no ndaragiikara uru we ne thiete wega wakinya kindu mweri wa iri ri agicoka kwi mutungatiri tondu harambe ndina gikwo aikimuria kari atia mutungatiri ucio ri amurutire ku na amuharukirie stairs na ngudi na mateke amuigurugite akimwira ati ona ndataithaga toka hapa tunaongejetia mbia ciaku no ira ngore iragia kiroho guku kwanza nginya mothi ndukaruga mothe ndugate ureci mbeca ciumaga ku ati ndataithaga mwanake ucio ri ni aranegenaga muno na ni arakaira thirikari ya Zambia nigethe imwitirie mbeca ciake kuma kwi mutungatiri tondu wa mbere ni amuhurire na agacoka akaiga mutungatiri ucio ni very influential tondu amutwara borithi ri borithi tiandikire nginya OB ni ciaregire kwandika nginya OB yakua ni akonyorwo na ni amwiri aikimwira riu ri mutungatiri ati ni amwiri ona mwirire au borithi ithoro ni manyitirwo ri magigitwo ni athia muthitanga akimwira riu reke nguteithie ngwire tigo gwatira kuhurire turi eri we guka gwaku gukonyorere mbere ya mukagu na ciana na ni mutungatiri ngageria kugokinye ne bia ile kolari oroasi ndutaithaga iyo ni taithi anyita rĩu magicira ri arauga atiriri ati mutungatiri ucio ri
Aruga we TB amunengerire acha na utire kundu mariti oro wake wa mbeca we ni 10% arehi ile kanitha-ini ara ile 10% kanitha-ini ne wamureheire thutha-ini akira agethukia kigwa 10% akamutukanĩria ateithie nayo muno kwire koguo arecirĩirie niĩ mũtungatĩri-rĩ niĩ nyendaga tu akĩndeithia kĩroho ti tũkĩnduru nao na mbia tondũ no akũgarũke na gũkũgarũka mbaithe nakwĩre rĩu-rĩ ona egũthiere nginya thirikari okũrĩa ũngĩmũtwara egũthiĩ mere niĩ mũndũ ũyũ-rĩ niĩ ona hatirĩ handũ ndamwĩtĩtie mbeca na niĩ ũkĩrĩa akĩnjĩra he kabiacara arahũrire wega mũno karaima ciringi milioni 7 ngaciake ararehe 10% ya 700,000 ma 20 rĩu rĩ kanitha ĩtũragio nĩ mũhothi na kanitha ĩrĩaga taithi angĩkĩrehe mbeca icio ningĩ akĩmũririe kũrĩa ciruta rĩu acoka rĩu ningĩ na maica makwa nĩ maragĩra na Ngai nĩathiĩte na mbere arathimĩte kanitha ũyũ eciria rĩu ningĩ okenge atĩa aiyĩre mbia icio na tondũ mbeca cia kũruta taithi-rĩ iticokagĩrwo tondu rĩrĩ cirutĩte wĩra wa Ngai mwanake ũcio arekirie atĩrĩrĩ harĩa hothe arĩiguaga gĩkero gĩkĩgweta Kristo arĩgarũraga ngari agacoka hatirĩ cira wa gũcokia ngari agacoka hatirĩ cira hakuna kesi no tanjĩra atĩrĩrĩ maũndũ macio nĩmo matũmaga ngata ukonaga mũndũ angĩambia gwetha mũtitũ ũkamũragia nĩkĩ ũretha etha mũtĩ mwega ingĩkũra nyori yake egũthiĩ na ndaimono karĩ atĩa we eterera nĩũkũigua ũgacokaga mũthia ũkaiguaga atĩrĩrĩ mũndũ ũmwe gũkinyio igoti-inĩ thutha wa kũhũra mũtungatĩri wao na nyori kirokoria kana ũrĩa aramũririe kĩrĩmũ ũcio ũngĩũria mũtungatĩri kwĩre twĩna andũ oru kwanza katika jina la Kristo hau nĩ hathũkĩte mũno rĩu kũu ndĩkũ Zambia kũreciria gũkũ andũ mekĩtwo atĩa ũngĩikara na mũndũ akwĩre niĩ ona ũkĩrĩa atungatĩri mendagia tũmĩgũnda no coka iguaga atĩ kamũgũnda kau agatirarĩ kega ona ũkaigua atĩ nĩ ũgacokanĩrĩria cirika na mera ũrĩa magũthiĩ na mbere marutĩte kĩgĩna makaruta akamatwara na gũkũ kũndũ gwĩtagwo kĩrĩa athiriva akamera rĩu haha nĩho Ngai atuonetie na nĩho haitũ nĩkĩo itũhegwatĩre ũcoka gũthikagĩrĩria ũraigua atĩ mũgũnda ũrĩa mwagũrire atĩ nĩ ũrokire ũrairigwo nĩ mwene na hingo mũtungatĩrire tũindo na gũtirĩ ũndũ ũngĩ gũtirĩ kũndũ kũnene mũngĩmũtwara ona gũkĩrĩ andũ marĩrĩte gũkũ Kenya marĩraga na marĩragio nĩ andũ acio mũgũnda arakwenderia ndagũtwara na kũrĩa kũndũ gwĩtagwo na kũrĩa Laikipia kana Malindi kũikũrũkie na kũu atongera wĩgwatĩre handũ rĩu mwanake ũcio ndiamenya tũngĩmũteithia nakĩ rĩu rĩ ekũraihu tũtingĩhota kũmũteithia nako ona koe hakuhĩ-rĩ tũtingĩingĩrĩra tondũ Bibilia nĩ ĩrauga wega ndũkanorota mũitĩrĩrio wa maguta wa Jehova tingĩ ũndũ tũngĩka ithuĩ kĩrĩ tũngĩka nĩ thaa cigana 11 tũkĩtie 27 Thank you.